Riri garama ya muturire thiete na mbere na kurituhira andu aingi. Andu ethi makoretwo makiurira unyui-ini wa njohi, uhuthiri wa dawa cia kurevya hamwe na tumari-ini na macungirira mohoro magathinikana ona makiria. Itura-ini ria Cimbara gicigo-ini mbunge kia Ndaragwa ayuthi ni magite na mweke wa gutarwo maundu-ini matiganite maria mangirumirira niguo gwitiria moritu matiganite. Uri ukwenda guikara wewe wiki no muhaka ugie na attitude njega na withondekere we mwenyewe. Ti muciari waku, ti brother yaku, ti murata waku, niwe we mwenyewe. Na nikio muthi uyu ngumwitite nigetha tugie na attitude ya gwiteithia ithui enyewe. Atarania ya matariire bata wa atongoria kunyitirira andu ethi na njira ya gutura mieke ya mawira na kumahe mieke ya kuonjorithia taranda ciao. Kenya Methodist University, kwa sababu ya mama Mwega tutaambia nyinyi mutaenda wapi. Hata ukiwa ulipata D, hata ukiwa ulipata E ama B or what, hiyo ni masomo na tutakuambia vile utaenda na hiyo masomo. University atuchukui degree peke yake, atuchukui A ama B, tunatachukua D. Mihango eno yahaririirio ni wabici ya mumbunge mutumia Faith Gitau uria hinyiriire bata wa andu ethi kwiyenda, kwirumbuia na kuriirutaniria muturire-ini. Ndamuthaitha inyue mwe haha murenda guthoma, ndukone muciari waku ati ndarahota, twikuo. Don't give up hope. Ati umegere uthie wike maundu moru. Don't give up hope. Na wandu anduthi ni tukumetete muthenya uyu wa umuthi nigetha ni undu wa maundu maria tuonete bara ino itu na tutirikitie nao. We will have a session ya andu anduthi alone. Oho mumbunge uyu ni amahinyiriirie gwithemana na ndugu njuru cia arata na metekere kwiyaria hindi iria magumirwo ni mathina matiganite muturire-ini na mekirire githomo gia kothi itiganite. Ndukone mundu ureka maundu moru wende kumukumia kana kumufuata, tondu ucio ni atuite itua riu. Na korwo we atuite itua ria guthuka, itua ria kurumana, itua ria gwika maundu maganu, we niwe utuite itua riu, tiga kumurumirira, tua itua riaku. Handu-ini ya Kameme TV kuma Cimbara, Ndaragwa, kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.